Chronicles. Tugetigana haha irari. Yes. And we are talking of less than 24 hours ago. But I tell you things, the wheels can really turn fast. Maundu anga no matengere. Yode akuria bururi uru ndirona mwaka otatu ikarite miaka etatu mwaka omwe. No, this is a very eventful year. In all aspects in this country. Gete maundu maige. Maige taki. Ona tuikarika pia mwisho wa mwaka ndio tukajia. Iyo no ekiro wiki ngima. No ekiro wiki ngima ni mwawara ajiko. No, a lot has happened this year. Oh yes. Mambo mengi zaidi sana. Na ni yodo. Yes. Yodo nene. Tukafuta kabineti. Tugacokia gi. Tugacokia gi otayo. Tukarehera ira na andu angi ake. Right now the parliament has impeached the deputy president. Mambo inakimbia sana. Kawira Mwangasa ni impeached. Ameshikiliwa na the corridors of law. Yes. A lot has happened. Lakini sasa ya mulima nayo sasa ndio so far. You know what, it is very historical. It has never happened in this country. Has never happened. I don't even think in East Africa. I'm not sure. But we have not had anything of that magnitude. Ni kwirega kiundu ta kiu 1989, though not necessarily related to this one. No ni kwirega kiundu ta kiu mwaka wa 89 ya Vice President Josephat Karanja. Yes. Okay, you know what you. No we akioptire ku resign. He said he will not do the work all the way. Akiwa wene kuyeheria mweke uria murenda. Yes. Ejwe bwe kou. Yes. So in 1989 Gen Z matikirikana. We are talking of 35 years ago. 35 years ago. Oh yes. Muthenya wa ira. And despite the villager and his plea and his response and defense, they still decided to impeach him. No turagwetete although turakiwete tweterera outcome ya bunge. Yes. No ni kuringana na ndirathomete mood wa bunge kuma rucini. The language, the mood. I could tell this was going down. Yes. And of course now the fate lies with the Senate. Yes. Na tiare horo ni ukinyire Senate. Yes. No agitengerio. Wina ga speed. Wina ga speed. Riu ni gocoka thie Senate uri arari National Assembly. Well, he has a choice. No a decide guthi kana decide kwaga guthi. Yes. Riu niwe muthitango. Riu muthitango niwe wina choice. The accused. Na Senate ni wakeigua nayo maugire hakuna mambo ya committee. Yes. Kuja kwetu sisi wote. They also want to have their day. And that does not sound good. It doesn't. It's menacing. Yes. Reu dikioria gugoikara. No speed ire undu ucio rathie naguo ri. Ndirona tari undu wikura ihu. Onareke tukio na governor uratanyo nake kwaririo Senate-ini ri. Etagwo atia ndo akirisho kana wako. Okay, Mutai wa Kericho. Yes. Njigura nake ni araheirwo date ya Monday ya next week. Yes. Athi no cio no mamurikangirie narua. Ucio ri koro no ahote kuhoya ihiko akigatiririo kidogo ri kabaguo tondu ihinda ri ni iritu ni akoranira ninge na maundu maritu muno aya guka thiete yacio no mogara heragi uyu lekege ageni ria mekwandikite nyimbo ri ambao mahe ni aikana kuu we hera we no ahonoke kiuru giki no kimuhonokie kana kimuinukie because digwiciria ni makamuhe a lot of time and attention. I think they will actually be very tired. Tondu maitho mao marorereirio hari DP ona reke ogwo roka after tondu koroka mbere taruo muthi angia hinyio muthi you know, politics has no permanent friends or enemy. Politics is about interest. Faisi kuria ndo marafanga nginya replacements here and there. What do you know wa Senate? Weikitie maitho haria ke kuria andu marona 4 months from today. Yes. Or beyond. Yes. Makona riu kungithio guo kuringana na uguo kurathie. Mundu wito no akinyuke ikinya ringi. Riri. Na mwathe no etie ritwa
tie ritwa na uge hihi ni ekwenda kaundu kau gakorwo otoria augire ndundi ya mamirita akorwo ke Burundi based rĩu ithuĩ twĩna mũndũ ithuĩ twĩ haha impeachment ateti rĩu na arĩa magĩkoragwo harĩa metha-inĩ o me mbere ya impeachment me mbere marauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ mũnene ndigwĩciria no aũtware rũgũrũ tondũ aũrũkia kũndũ kũrĩkũ nona gĩtĩ kĩrarĩ gitũ konji ya kũrũkio rũgongo ĩcokagio o rũgongo gwĩciria thiĩte mũno no ĩkuĩrĩrie kĩrĩma kana ĩcoke o maĩrio maya tũrarĩ onamo kana etherere mũndũ gũkũ gĩtagatĩ-inĩ tondũ ndirona gĩthi kũrĩa kũngĩ kũrĩ marũngo of course no nginya amageze themselves nĩ marerana inyuĩ mũkĩrora rĩ we tondũ nĩwe mũrĩgaine na mũnene rĩ nĩ waiguire ta he mũndũ aragweta kũgweta ũguo ke mũndũ maratinda na kĩagu maugaga atĩa ndĩraigua akĩra ngoro ũguo nginya nĩndonia akĩrerwo nĩ ajeci ageithie tondũ ũhoro ũcio mararĩciria cithenia cirĩtio no gacai ũguo kĩagwĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũyũ ti mũthiki mũndũ ũndũ ũngĩmũhĩngĩca na mbotoro rĩrĩa mwĩtĩte mũrĩ gakundi kanini rĩ nĩ waiguire ta mũnene agwetire rĩtwa rĩakwa gwetete mũmaragũri wĩ hau hatirĩ handũ agwetire ona kugwetete hau kabere baba atanoka no rĩu rĩ mũngĩthi mũmwarĩrie kahora rĩ kaũndũ gakareya githũ nĩ no mũikare wega nĩ ngĩona andũ mamũthimaga makamũria rĩu mũnene kũringana na ũguo gwaikara rĩ wonaga ng'ania atĩa ũreciria ũ yes no there has to be a lot of discussion around that no a lot andũ amwe matirakoma matirona toro night meetings after night meetings yes ũraigua ta gagĩcoka rware hotha ici rĩ no hambe hakorwo hambĩte difficult nawe ũkĩigua biũ rĩ maroranirie kĩ kũndũ ndirĩ tũratheria ũhoro ĩ nĩ tũbatiĩ twambe tũmenye ũhoro ũcio nĩgetha tũmenye ona ũrĩa ũngĩ ũkũrikio hau rĩ ndakague mũtondo-inĩ ũrĩkũ mũtondo-inĩ icio ũkaigua mũnene botiga ĩno ũhoro ũcio nĩ twambe tũmenye kũrĩa ũhoro gũgũcoka wĩke atĩa kũrĩa gĩtĩ gĩngĩthiĩ twambe twĩke rombingi tũmenye atĩrĩrĩ twarie na mũgambo ũmwe atĩ ũhoro ũcio ũngĩaga gũcoka rũgongo rwitũ tũmenye ũrĩa na andũ aya nĩ mwahĩtirie nĩ kũraga kokasi nĩ mwahĩtirie mũno kũraga kokasi rĩ atongoragio nĩ Iburahĩmu Mwaina rĩu korwo twĩ na kokasi thaa ici rĩ tũngĩrĩ na mũndũ na tũkĩrwo nĩ wakĩo njũrĩ mũndũ nĩ endaga kĩa kau gĩake ya kwĩta no, let me tell you politics is like a game of chess nĩ kũrĩ andũ metagwo the sacrificial pawns karĩa kaneanagwo ica ndiarũrũ wa ndiarũrũ ngamenya nĩ ndakinya king and it is a game of opportunists. Rĩu kũrĩ the vultures that are hoovering and scavenging metereire ũrĩa gũgũthiĩ magwe mwena ũrĩkũ na siasa nĩ very unforgiving very njiguire ha rũcinĩ hĩndĩ ya baratha mweci Ikonya maitho ma bũrũri akĩerethera ũrĩa eheririo ta majority leader wa mbunge ya Kiambu. It was very unceremonious. Kauga nginya andũ arataku mauga ayũndũ me harĩa on the floor na mauma hau nja magatheka mũno agora no ũrĩa njugire tarĩu magũkĩrĩ maraire makĩnyua kwĩ maraire thiki-inĩ iria gwĩra mũndũ ũcio no mwaka thonge nĩkĩ niĩ ndiuĩ gũkagwo
Reu bakire ahead of the game. Yes. Matiro na impeachment reu kule marona beyond impeachment. Yes. What next? Absolutely. Or who next? Or who is coming to the place? Or umeha enye mwa impeachment process. One mamereketie kemeciria. Na magabanga mewenge. Yes. Kuna watu wameshajipanga tayari. No, adiri munene tumuone ono okoni rucio. Katiriri ni harikana hege ikaro munene atuheire gitari kia materialize. Yes. Tamuririkanie na ithuĩ tũthitwĩbangĩte aria ina faruku faruku ri atubangire giathi rucio na rita rĩrĩa andũ manyihie thiki mũndũ ũcio ndenda andũ me thiki ndũgathie kĩgwa okorwo nĩ kwanja nĩ ũmeragia ciugo wa gũtha thiki andũ mekũmwe coba nĩgetha ona cai waigua hau ndũkauge atĩ kĩenga nĩ ũrarũngũrĩrwo na menye twĩ serious biũ tũkorwo mũndũ thamo ci mbere we hapo inakimbia wewe sana. Orire is politics. Mafurima mama turigicire ni marigithitio riu ni ithu no ni mamakagio ni ithu kwa njata Uganda. Yes. No, they are surprised. So I need to take a few notes. You see, my deputy is not like your deputy. Mine hardly speaks. He does not like speaking. My deputy is not a very talkative person. Then it is his nature. It's nothing to do with his situation. His nature is to be calm and collected. He doesn't speak. He does not like a lot of, speaking to the media. Actually, he doesn't like the media. He does not like the media. Even when the media calls him, he tells him he's busy because he's working. No, Uganda ni mama kagio na hivi. Muno, ona Tanzania. Wale watu wana mambo mbio kweli. Kenya upumziki. Juzi wale vijana Gen Z wakaleta mtafaruku. Wakamwendea yule kaka anaitwa Raila Odinga. Wakamsindikiza kwenye serikali. Sasa tena nasikia yule namba 2 wanataka kumrudisha chini. Wale wana maneno kweli. Wale wana maneno wale wa Kenya kweli. Wataumia vibaya kweli wale. This is Kenya. Yes. It is Kenya and we are Kenyans.